Kwina hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwina hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩ mwĩhoko mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩ mwĩhoko mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima na twakũnenehia mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ũthingu ona wĩhokeku waku. Nĩ wega Jesu nĩ ũndũ wa meciria mega ũtwĩcirĩtie namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa irĩkanĩro ciaku iria irĩ na ameni, iria irĩ cia gũtũũra tene na tene. Nĩ twacokia ngatho na twakwĩnyihĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tuoka kwambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ twĩ thĩinĩ waku Jehova. Nĩ twerathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maũndũ mothe tũngĩka, mĩario tũngĩaria, Ngai witũ rwĩmbo rũngĩinwo na ũndũ wothe ũngĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, nĩ twakwĩnengera na twakwĩrekereria. Ambanĩrĩria na ithuĩ Baba na ũrĩkanĩrie na ithuĩ. Nake mũndũ wothe Ngai ũngĩkorwo aratũthikĩrĩria o kũrĩa aratũthikĩrĩria arĩ mũciĩ, arĩ wĩra-inĩ, arĩ kũrĩa angĩkorwo arĩ, ũrokĩmarathima na ũromahe ihinda rĩega rĩa gũkũigua Ngai. Ngai witũ nĩ thengiũ, nĩ twacokia ngatho o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani atũhe na nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũigua rwĩmbo rũmwe tũkũinĩrwo haha nĩ Kameme, tondũ ndikĩhota gũkĩina na ndongorie na njĩke mothe, koguo nĩ rwĩmbo, rekei tũine rwĩmbo. DJ Griffin, the Gospel Mix Master. DJ oiga tũine rũngĩ. Ukadirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene, nawe kuma ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ aina iru rĩake akũgathĩrĩria Mwathi, ndagũthaitha ukadirikana. Mũsalaba wako nĩngĩndaigĩrĩra, gĩbandĩ gĩaku nĩkĩo ndĩranyuĩra, ũbatithio waku ũbatithio naguo, nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene, nawe kuma ũrĩa ndũrĩrĩ
moto ina iria kia kugathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana itharĩwe kagatire na hinya ũgĩthire mwathi kaharia nĩ ũtheri makinyonia mbere nĩwendera mwathi ikĩraga nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩkumo ũrĩa ikagamana mũndũ aina iria kĩa kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana Naduga nene Umetia idea Nasia ndigiseria Ekata oge Yorojara Naduga baki Ira ebogane Nadine Iadela Kero Ukandirikana mwathani Muthenya cia mũnene na wĩkumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagamana mũndũ aina iria kĩa kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana Iyana tamaki Yeramaya ona baruraja Imarajaja maganingano Ukaurekereye Tigata mudenya Osio monene ukadirikana mwathani Muthenya cia mũnene na wĩkumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana nĩguo mũndũ aine iria kĩa kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana Aya nĩthũ ũratabire tiga nowe mwathi arĩa marĩ akwa nĩmandirika ndatuĩka ngĩmene kũrĩa arĩa twendaine mwathireke nyumĩranie ngoro nawe ũkandirikana mwathani Muthenya cia mũnene na wĩkumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagamana mũndũ aina iria kĩa kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana Baba nĩ twahoya ũgatũririkana rĩu nĩrĩo ihoya ritũ marahũko ya ũmũthĩ mwathani gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera Ngai ngoro citũ iroimĩrania ngoro nawe mwathani na nĩgetha tũhote kũmenya mahinda ona mathaa Baba na nĩgetha Jesũ witũ mũthenya ũrĩa ũrĩcoka tũrĩtuĩka kũririkanwo nĩwe Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai wakwa ũrotũririkana Baba ũroririkana ngoro ya mũndũ wothe ũthikĩrĩirie rũai-inĩ wa ũmũthĩ ũroririkana ngoro ya mũndũ wothe ũgathikĩrĩria message ĩno Baba na nĩgetha mũthenya ũcio mũnene Ngai tũgatuĩka kũririkanĩka rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra nĩndarathimithia andũ aku ihinda rĩrĩ tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Jehova nĩndahoya atĩ ngumo na rũgoco ituĩke cia gũgũcokerera kanua ngiugo ngĩruta kanua gakwa Ngai nĩndahoya ũnyonekanĩre Baba kiugo kĩngiuma kanua gakwa Baba kĩrotuĩka gĩa gũkũrathima Ngai kĩrotuĩka gĩa kũrathima andũ aku mwathani meciria makwa na ngoro yakwa irotuĩka njĩtĩkĩrĩku nĩwe mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra nĩtwakũrathima na nĩtwakũneneia gĩtuĩke kĩambĩrĩria kĩega mwathani ona kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ
Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani aroheo goci nĩ thengio kwĩ Ngai ona nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ na gũtũhe mahinda maya ma gũkenerera ihinda rĩrĩ tũrakenerera rĩa Dithemba. Na rĩu nĩ ngwenda itanathiĩ na mbere akorwo cũcũ arĩ raini-inĩ agĩtũgeithie na tũhingũrĩre gĩthomo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Cũcũ wangatia, Ngai akũrathime. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ũkwanĩrĩra mũno tondũ ũmũthĩ tũtirĩ na microphone. Amen. Ndĩramwona mwe mũkĩambatara mũgĩikũrũkaga na ndĩrona mũtungatĩri na ndĩrageithia ona arĩa itarona ona angĩ makĩrĩ ikaro-inĩ ingĩ ona mĩciĩ. Amen. Ndĩna Jesũ, ndĩmwĩre ũguo ndĩna Jesũ nĩ Mwathani, nĩndĩramũkenera nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩega nginyĩirie ũhiki ng'ima atungatĩte na rĩu akacoka kũndehe kanitha-inĩ wake. Ndĩrakenera rĩtwa rĩake. Ndĩmwĩre mwĩ karibu nyũmba ya ndĩmwĩre mũikare mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani ti ũndũ wa maũndũ. Nĩ ngũruta ũira ndĩrona na nĩ ũrangenia. Ndarora TV-inĩ ndĩrona andũ makĩruta nyĩmbo na ndathikĩrĩria irarutwo na ibuku rĩa Ngai kĩrĩkanĩro, andũ hau nĩo mararuta na ndamacũthĩrĩria ndĩrona nĩ andũ ethĩ, ngacoka ngacũthĩrĩria ngona mehumbĩte wega biũ, ona angĩ nĩmegemetie nginya ona nĩmehakĩte aya mehakaga rangi, na ũkona mũndũ ũcio nĩ Ngai arainĩra, erutanĩirie mũno, na nĩndĩrera Mwathani onaniĩ andeithie kwĩrutanĩria ihinda rĩrĩ rĩna nduma, ihinda rĩrĩ andũ macokete mĩciĩ, ihinda rĩrĩ ũthamaki ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩmeharĩrie nĩmekĩre tũnyamũ twa kwĩmenyerera, na ngamenya atĩ kũhana ũguo nĩ hĩndĩ andũ mareheirwo TV mone ciana ũrĩa irutĩte wĩra wa Ngai wa kũgoca, magocete, marutĩte nyĩmbo na irarutwo o mũkinya Ngai. Mwathani aranyonagia atĩ ona andũ me mĩciĩ, ona makira, ona magũthoma mbuku ya Ngai ĩthometwo, ĩkĩrutagwo nyĩmbo, ikĩgocaga Ngai. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũmenye mũndũ okorwo yake nĩaigire thĩ atĩ nĩerũndaga athiĩ kanitha, kana nĩaigire thĩ tondũ nĩ kwĩrirwo atĩ andũ mwĩikarie, muone ũrĩa ũkũrutĩtwo wĩra. Ngai ndahingagĩrĩrio. Rĩu kũgocetwo mũno nĩ andũ ethĩ mũno, na matiragoca maikaire thĩ, nĩ kũina, kũruga. Rĩu Mwathani atũteithie ona niĩ andeithie kwĩmenya rĩu tũrĩ rũgendo-inĩ ũrĩa gwatinda ũmũthĩ tiguo rũciũ, ũrĩa tũgũtinda mweri ũyũ tiguo ũcio ũngĩ no okĩte, na arauga atĩ mũcara arĩ onaguo, na ndĩwe njĩra, na njĩra ĩyo ĩkagerwo no andũ arĩa amwe, na arĩa angĩ no marakĩruta maũndũ mao mũgĩkĩra TV icio, ũrĩa angĩ mararuta nyĩmbo ingĩ. Mũndũ rĩu arĩ wĩra-inĩ ũrĩa arutaga, na Ngai no magegania angĩkorwo etire mũtumia wa Samaria agĩthiĩ gũtaha maĩ mũthenya, akĩmũtũma gĩcagi, agĩthiĩ kwĩra andũ ũkai mũkone mũndũ anjĩra maũndũ marĩa ndaneka. Angĩkorwo Rahabu arĩ na wĩra ũrĩa arutaga, na kũu nĩkuo Ngai atũmanire nĩgetha ararĩrĩrie andũ magĩthiĩ kũrora Jeriko, mũndũ rĩu nĩharĩrie amenye harĩa ararutĩra Ngai wĩra. Ona niĩ ndĩrera Mwathani anjaragũre na harĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ ndiũĩ rĩrĩa Ngai angĩũka, na aruta wĩra na hiũ tuhu na irio njũgĩ igakomio, ona mabuku mũkahinga, nao andũ ethĩ magokĩra magaruta nyĩmbo namo. Rĩu mũndũ amenye Ngai etagwo Ngai na nĩwe njĩra, nekagĩragwo no andũ arĩa amũre. Mwathani agocwo. Nĩkĩo mbuku ya Ngai o andũ acio nĩmatonyete kuo, okorwo nĩ akũrinũ makauga atĩ Ngai arathima athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ona nĩgũ ciana cia ngenge nĩcierirwo
ikara horo tinere ngai ongera kore twana twaina tonini muno na miogoci wa ngai matiragoca ungi ni maragoca ucio wi iguru mwathani agoco karibuni sana kanitha wa ihinda riri na mukirigue mwiguo muno na nĩ mũkĩnetũkaga na iheo cia kũrutĩra Ngai atĩ nĩ mabatiĩ gũcokia ngatho. Mwathani agocwo ndageita tungatĩria itũ ndirona mũtungatĩri ũmwe na ndĩrona ũmwe ndinakĩmenya akĩonge kũrĩa kĩrĩ no inyuĩ nĩ mũkĩigue mwĩ hakuhĩ. Mwathani agocwo na nenehe na mũgĩikare mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe na Krismasi njega. Andũ makĩrĩa arĩa angĩ kũrĩa mĩciĩ Krismasi twamenya nĩ tũciarirwo Mwathani. Ona arĩa marĩ gũkũ. Amen. Nĩtũkagia mũtungatĩri wĩra. Amen. Mwathani agocwo thengio. Cũcũ wa Ngatia. Ũcio nĩwe kĩarĩndĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na nĩkĩo nĩtũkĩendaga kũrathimwo nĩwe tũtanambĩrĩria tondũ nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ mũbango. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩtũkũhe atumia arĩa me haha gĩthomo mokĩte. Inyuĩ mũrona twĩ kũndũ kũngĩ kũgeni nĩ tondũ gwitũ no kanitha-inĩ no kũrathondekwo twĩ gũkũ gwakwa nĩkĩo mũrona gũkĩrĩ na ũgarũrũku. Koguo nĩkũhe ihinda rĩrĩ atumia arĩa kanitha-inĩ maine rwĩmbo tũkĩruta mũhothi na mĩhothi akorwo he mũndũ mũgeni tũtaramenya mĩhothi ũrĩa tũrutaga mĩhothi itũ tũrutaga rũri rwa Dora EGW2 ĩyo nĩyo kashapu itũ na mũndũ ũrakĩenda gũtũma mũhothi waku na sheki no ũtũme kwa Ebeneza koragwo ithandũkũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road na Baltimore Maryland 21236 na korwo urenda gũtũma na PayPal I think nĩ Ebeneza 77 koguo maũndũ macio mothe no ũgĩkorwo wakorwo nĩ ũkuona kwa wĩna mbeca ciaku no ũtũmire kashapu nĩgetha hoere mũhothi no atumia nĩ mekwamba kũina makĩrĩkia kũina nĩ tũgwĩka ũguo na arĩa me kĩgongona-inĩ nĩ mekũrehe mũhothi wao. Karete de ochuko areidia boli moraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene tigai guoya nyoigire mabako makama ina oro munene naboni mwegakya iaciarĩtwo ũmũthĩ mũthũri wa andũ itũũra-inĩ rĩa Daudi na nĩwe Kristo ikuo mũkonekana harĩa karĩ nĩgathurĩtwo na thama na nĩmũharatĩ mũraika arĩkia kwaria makĩona igũrũ araika Ngai gĩtutu makũina rũrũ ũgoco nĩ ũrokia kwa Ngai nawe ngagũthene Ngai arorathima andũ rĩu na hingo ciothe. Amen. Kwari nĩ twamenya nĩ Christmas nĩ mwaigua rwĩmbo rũu na rĩu twaririkana nĩguo ngwaragia na andũ arĩa megũkĩte gĩthomo kĩa rũcinĩ twarĩkia
ndamera muciĩ thigũkũ ĩkoragwo ĩtahanaine na ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ ĩtakoragwo ndĩkoragwo ĩhanaine na ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ. Koguo rekei tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kanitha wa hwaĩ-inĩ. Nĩ ndaigua cũcũ oiga orona o mũhunjia ũmwe, na nĩ ma mũhunjia nĩkĩo mũrona noyo ũratongoria na noyo ũrarĩkia maũndũ mothe, nĩ tondũ mũhunjia ũcio ũngĩ ndanahota gũka ũmũthĩ wĩra-inĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ ĩno nĩyo Amerika. Koguo rekei tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2 nĩho tũgũthoma. Na tũtanamba gũthoma Luka 2, no nyende tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia mũrango wa 9. Na tũthome kamũhari ga 6. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana, tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako getagwo mũheani kĩrĩra wa magegania, Mũrungu mũnene mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro ũrĩa wa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehagio, ona thayũ-rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega, na ũtũũre ũtirĩrĩirwo na cira wa kĩhoto na ũthingu wa ta rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2 na tũkwambĩrĩria kamũhari ka 25. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni, nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makanyamarũrwo na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩ aguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru na atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kana kau Jesũ magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha mageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni akĩiyũrwo agĩkaiyũkia moko-inĩ make agĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku thĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire. Thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa wathondekeire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ, nao ithe a ndũrĩrĩ ona riri wa andũ a Isiraeli. Nao ithe na nyina nĩ magagegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ ũndũ wako.
Mwani nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia nĩ twakũnenehia we mũthingu na wa kwĩhokeka rathima kiugo gĩaku gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ndahoya warĩria andũ aku ũgerete kanua-inĩ gakwa Mwathani namo meciria makwa Jehova marotuĩka ma kũinamĩrĩra kiugo gĩaku na njoke kũigua o ũrĩa we ũngĩenda kwarĩria andũ aku Mwathani nĩ ndakũhoya ihinda rĩrĩ tũgĩcoka kwaranĩria Ngai wakwa atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkũhĩtũkwo nĩ kiugo kĩrĩa we ũrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwĩrekeria na twakwĩnengera o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho ihinda rĩrĩ rĩa gũkenerera Krismasi nĩ ihinda mwaka o mwaka andũ makoragwo metereire nĩ ihinda andũ macũthagĩrĩria andũ aingĩ mageka mabiacara andũ aingĩ makagũra angĩ makagĩa na rũmena tondũ matinaheo kĩrĩa mekwendaga gwakwa maũndũ matiganĩte na nĩ ngũririkanaga atĩ ona ithuĩ nĩ twakenaga mũno hĩndĩ ya Kirithimathi nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twagũragĩrwo nguo njerũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩaga mĩgate hĩndĩ ĩyo nĩguo twaheagwo nyama arĩa mangĩigua ngiuga ũguo arĩa a thikũ ici no marigwo ndĩroiga atĩa karĩ o mahoko gwĩthiĩ gũkũ kũrĩo nyama kana mĩgate tũtiacionaga ũrĩa cionagwo gũkũ koguo akoragwo rĩ ihinda rĩnene no ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga Christmas ĩtũririkanagia kĩ Christmas ĩtũririkanagia ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu kũrĩa okire na ũthamaki ũrĩ ciande-inĩ ciake ũguo twaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia okire na ũthamaki ũrĩ ciande-inĩ ciake na gũgĩtuĩka rĩtwa rĩake ũgatuĩka mũheani kĩrĩra wa magegania Ngai ũrĩa wĩ hinya wa tene na tene baba wa gũtũũra tene na tene na mũthamaki wa thayũ Jesu okire agĩtũrehera kĩrĩgĩrĩro agĩtũrehera gĩkeno kana thayũ na makĩria ya macio mothe agĩtũrehera ũhonokio ta honoki tũkenaga twamenya atĩ kana tũngĩkena ihinda rĩrĩ tũkĩririkana tũraririkanio atĩ ũrĩa thĩ ĩngĩkorwo ĩhana o ũrĩa maũndũ mangĩkorwo matariĩ ũritũ ũrĩa ũngĩkorwo thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na ũhonokio na nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ thutha wa thĩ ĩno no tũgĩe na gĩkeno na gĩkeno kĩu nĩ kũmenya atĩ twĩna tigiti twagũrĩirwo nĩ ũndũ kana twagĩire naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani Jesu ũcio waciarirwo agĩkua na akĩriũka kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ithuĩ tũgĩe na thayũ mũririkane atĩrĩrĩ ndeto ici ciothe ciarĩtio nĩ Isaia thĩinĩ wa Isaia 9 ĩyo twathoma rĩ ciarĩtio mĩaka 700 Jesu atanaciarwo mĩaka yothe nĩ ihinda inene mũno Jesu atanaciarwo na mũndũ wa mũico kwaria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu nake aririe mĩaka 400 mathirĩte koguo ũhoro ũcio wothe rĩ warĩ mũritũ Maraki nĩwe waririe ihinda rĩu akiuga ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu mĩaka 400 magĩthira no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ mahinda marĩa Isaia aragia oigire atĩ kana kau nako nĩ gagetwo Imanueli naguo nĩ kuuga nĩ Ngai hamwe na ithuĩ Mwathani arogocwo koguo rĩ angĩkorwo nĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa tũngĩona no tũkorwo na thayũ nĩ ũndũ Jesu mwene thayũ arĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa maũndũ mararitũha mũhuro wa riũa rĩrĩa kũroneka ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro ithuĩ tũkamenya atĩ ithuĩ tũikaraga na thayũ gatagatĩ-inĩ ga thĩna ũcio tondũ nĩ tũramenya wega atĩ mwene thayũ ũcio nĩwe wĩna ithuĩ na nĩ arathondeka handũ na nĩ arĩũka nĩwe twetereire na mũthenya ũmwe harĩa arĩ na ithuĩ nĩ tũrĩgĩa ho nĩ tondũ nĩ egũtũigĩra koguo rĩ ndĩrenda twĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa Ngai kana ũhoro wa gweterera Ngai na Ngai ihinda rĩa Ngai nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa ihinda rĩa Ngai na kĩrĩgĩrĩro nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ tũngĩciria ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro rĩ kĩrĩgĩrĩro kiugaga atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ ũiguaga na kũu thĩinĩ waku rĩrĩa ndĩratuĩragia kaũndũ ũiguaga na kũu thĩinĩ waku wĩna kĩndũ wetereire ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weterera kĩndũ na ũgakorwo na mwĩhoko mũnene mũno ona kana rĩrĩa twetagĩrĩra kana gagĩciarwo ũkoragwo na mwĩhoko mũnene mũno
wa gweterera koguo mwihoko ucio niguo Ngai arenda tugie naguo na thiini wa ibuku ria Roma nituguthoma thiini wa ibuku ria Roma tuguthoma Roma 5 Aroma 5 kamuhari kemwe irauga atiri kwambia kamuhari kemwe ni undu ucio ri kuona ati nitutuitwo athingu ni undu wa gwitikia ri nituikarage o tuiguaine na Ngai ni undu wa kuiguithanio nake ni mwathani witu Jesu Kristo o ucio ningi watumire twitikirio tukinye wega-ini wa Ngai o haria turungie riu na njira ya witikio na nitukirahagire wirigiriro uria twinaguo wa gugakinyira riri wa Ngai koguo ni turi na wirigiriro wa gugakinyirira riri wa Ngai na ni kuria tuiguithanitio nakuo ni mwathani Jesu mwathani Ngai witu aroheo goci riu ri twaigua atiriri mundu uyu gwitwo mundu ndurongirenda tuiguire ha mwari wa kuma 25 ri ni tuthomire uhoro wa mundu wetagwo Simeon ri nake aturaga Jerusalemu na Bible yatwira atiriri ati ari mundu muthingu na mundu werigiriire kana agacuthiriria mwihoko wa kuhonokio kwa mbari ya Israeli na riu ri roho wa Ngai twaigua ati ari iguru riake na riu ndu wa ukoro wa Ngai ari iguru riake akiguuririo uhoro wa guka kwa mwathani Jesu na akerirwo ndumwe ati ndagakua ateyoneire kiraniro kiu gikinyanire Simeon ndangiakuire atonete kirigiro kiu erirwo na riu undu uria ukire wa kugegania ni atiriri thiini wa hekaru ya aturite ri tutioe mundu gwitwo Saulu aturite ihinda rigana atia tutingimenya ni ihinda rigana atia aturite uria njui ni aturite miaka mingi muno sorry ni ngaigua ni kwetha handu ha gukinya ni haheha muno hau riu ri mundu wetwo Simon ni aturite miaka mingi muno etereire netagirira guciarwo guku kwa mwathani na thiini wa kamuhari ka 29 ri nginya 22 ri ni turaigua mahinda maria Jesu arehirwo ni tondu Jesu arehwo ni Juthufu na Mariamu ta mwiciria atiri muthenya ucio Juthufu na Mariamu bokire kurehe Jesu ari wa thiku 40 tondu uguo niguo mutugo wa Yahudi watarie kana gatwaragwo thutha wa matuko 40 kanitha-ini gakarutirwo magongona maria magiriire muthenya wari o muthenya teri engi na muthenya uyu magiukira hena mutumia ungi wetagwo Hana nake aturaga nyumba iyo ya Ngai na toiuaga ati Hana akwiriirwo muiritu munyinyi na akwirwo agitura nyumba ino ya Ngai ahoyaga ari na miaka mingi na riria ndirathomaga ngarora ri ni atiriri miaka iyo yothe ri ona twiko tutue Simon ari wa mukuru wa miaka igana ri tungika mathabu kuringana na uria Hana akwiriirwo ri ni kuonania Hana ari wa miaka igana koguo tutikiwe Simon ari wa miaka igana na no wone mutumia uyu ni maturite nyumba ino ya Ngai ahoyaga koguo ari wa guthaithanirira Ngai arorathima atumia aria makoretwo magithaithanirira nyumba ya Ngai na kuthaithanirira na guthaithanirira hunjia ona tongoria ni kuonania ni wira warutitwo ni Hana miaka mingi muno etagwo ti Hana arutire wira uyu wa kanitha-ini na muthenya uyu marokete wira o ta kawaida na kiraniro kiria kieranirwo matuko maingi muno ri muthenya uyu matiamenyete ati niguo kirikinyanira
na negwenda itanakinya ndeyo mutuyoria atiriri wetikio ri na kirigiriro ri utiganu niki wetikio ni kuonania ati wetikio kirigiriro ni wetikio ni wetikio uri gweterera-ini kirigiriro ni wetikio uri gweterera-ini wi thiini wa gweterera ni tondu wetikio ukoragwo niguo utumaga wirigirire maundu ugetikia maundu macio ni megukorwo mari mama goku ni gwata gutaura wega tondu ndinandika na Gikuyu na riu nikio tungiuga atiriri ati riria twetereire twi thiini wa witikio twetereire kirigiriro kiria tukaheo reke njuge na njira huthu riria wina mwana enda twetagirira mwana na kirigiriro na twina witikio ati mwana ucio mieri 9 yakinya no agaciarwo tugakorwo na kirigiro gia gukona mwana na twina witikio ati uguo twirigireire ni ukahinga mwathani aroheo goci kwaguo ri hindi no twetereire ri tubatie gwika atia mutumia ena nda etereire mwana ri ekaga atia wa mbere ariaga irio iria ciagiriire mutumia ucio akamenya uria ni gwika na uria atagirwo ni gwika mutumia ucio akamenya mawira maria agirwo ni kuruta na akamenya negwo ni kuhaririria nyumba ya mwana na ni agireirwo kuhaririria riu thiko ici kuguragwo wetene tweragwo ndugatumire mwana ngoi atari muciare niguo tweragwo ithuĩ rĩrĩa twakũraga na ngĩonwo gĩtuma ũgathomerwo mũno ũkerwo nĩ ũrathetha mwana no rĩu tũgatuma indo ciothe nginya tũkagũra mĩbira na tũgeka maũndũ mothe ũguo nĩ kuonania twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ gũkagĩa mwana kĩu twetereire gĩkuona nĩkĩo tũreka ũguo tũreka tondũ kwĩna wĩtĩkio mwathani aroheo goci na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa tũrendwo kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ twĩrĩgĩrĩire rĩ nĩ tũrabatara gwĩtĩkia kwĩhoka na kwĩhoka kiugo kĩa Ngai na kwĩhoka kiugo kĩa Ngai nĩ gwĩka maũndũ marĩa kĩratwĩra na wĩhokeku kana na wathĩki tũkagĩa na wathĩki mũndũ ũyũ wa Ngai twaigua ũndũ ũmwe atĩ arĩ mwathĩki na mũndũ wetereire wĩna kĩrĩgĩrĩro na rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtuonia atĩ mũndũ nĩ etereire kana mũndũ nĩ etĩkĩtie Ngai ti kuga tondũ na ngoma ciĩtĩkagia nginya ikainaina koguo kuga gũtirĩ na ũndũ ũngĩtũinainia naguo kĩrĩa gĩkuonania atĩ nĩ tũĩ ũguo tũroiga nĩ gwĩka ũguo kiugo kiugĩte mwathani arogocwo andũ aingĩ nĩ manoiga nĩ metĩkĩtie no rĩrĩa kĩgeranio gĩoka wageria kũrora mũndũ ũrĩa ũretĩkĩtie ũkamwaga ona nĩ njũĩ wanekora hau na nĩ ndanekora hau ngoiga nĩ njĩtĩkĩtie no gũgakinya handũ kĩũndũ gĩgoka ũkaigua ritũhĩirwo ũkarigwo ona nĩkĩ wĩtĩkĩtie mwari arotũteithia atĩ kũmenya na gwĩtĩkia ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgĩa na wetereri ũcio thĩinĩ wa wĩtĩkio toguo kugĩte ũgakoragwo nĩ ũcũthĩrĩirie kiugo gĩa gweterera rĩ kiugo gĩa gweterera gĩgĩtaũrwo atĩ nĩ ta kuga atĩ ũreterera kĩndũ rĩrĩa gĩgoka no nĩ wetereire na ndũngĩgarũrũka na kiugo kĩu ũngĩenda kũmenya ũrĩa kĩrenda kwaria rĩ no ũngĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na kamũhari ka 36 tũthome na ihenya ibuku rĩa Luka 12 Luka 12 na kamũhari ka 36 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao agĩcoka oimĩte iruga-inĩ rĩa kĩhikanio nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mũrango mũmũhingũrĩre o rĩmwe gũkenarĩ nĩ ngombo ĩrĩa igakorwo ciĩiguĩte rĩrĩa mwathani wacio agakinya ngũmwĩra nama atĩrĩ nĩakehotora acikarie
acikarerie metha-inĩ irie nake oke acirehere irio. Mwathani Jesu arogocwo. Ũguo nĩguo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ũhoro wa gweterera nĩ gweterera ta ndungata icio cietereire mwathani wacio. Tioiga atĩrĩrĩ atĩ nake rĩrĩa okire kana rĩrĩa agoka imũhingũrĩre o rĩmwe. Gũtirĩ ũhoro wa gweterera, imũhingũrĩre o rĩmwe, na nĩgetha ĩronania ũhoro wa gũkorwo twĩharĩirie atĩ mwathani agĩũka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa wacererwo nĩ mũndũ agũthagũthe mũrango na ndũkũmenya kwĩ mũndũ ũgũka. Wambagĩrĩria gũteng'era ũkĩeheragia indo metha-inĩ kwaca ũngĩkorwo wĩ mũndũ kĩarĩkia tũigaga ndoro ũrĩa ũigaga. Ũgeragia gũteng'era ũkamba kũhitha ũkambĩrĩria kweheria, nĩ tondũ ndũkwĩharĩirie kũgĩa na mũgeni. No rĩu atũrerwo tũikare twĩharĩirie na nĩgetha tweterere gũcoka kwa Jesu Kristo. Kiugo gweterera nĩ gweterera wĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kĩrĩa wetereire. Mwathani arogocwo. Ti gweterera oro ũguo tũhũ, nĩ gweterera ũkĩmenyaga atĩ mũthenya ũcio nĩ ũrakinya. O tũrĩa twetagĩrĩra mwana na toguo twĩharagĩria. Mũtumia ndagĩaga ndagaikara thĩ hau akoiga njikarĩte hathĩ njeterere ngagĩa mwana, njikarĩte hathĩ njeterere. No, wamenya wĩna nda wambagĩrĩria kwĩharĩria, ũkambia kũmenya ũrĩa wothe ũngĩka kana ũrĩa wothe ũrenda gwĩka. Koguo rĩ, hena kwĩharĩrĩria. Na rĩu Simeoni ũyũ wonire Jesu mũthenya ũyũ ndamenyaga atĩ nĩguo mwathani egũka. Menana mokĩrĩte o mũthenya wa kawaida, magokĩra mũthenya wa kawaida mathiĩ ihoero, tondũ ũguo nĩguo wĩra ũrĩa marutaga. He mũndũ wetagwo G. Campbell Morgan aririe akiuga atĩrĩrĩ, gweterera ti kũgũtara, gweterera rĩ ti gũthiĩ gũkoma, gweterera rĩ ti gũtiganĩria atĩ wage gwĩka maũndũ na kĩo ũtiganĩrie. Gweterera rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩreka ũrĩa mwathani arenda njĩke. Wĩtarwo na tuoga Jesu nĩ aracoka kũrĩ maronio na kanitha tũragĩaka yake. Mwathani arenda twĩke ũrĩa tũreka nginya arĩcoka. Webeneza kanitha wakwa ũtarĩ mũrĩku no tũgũthiĩ matu-inĩ. Haleluya. Tondũ mwathani aroiga atĩ gweterera mũndũ ũcio oigire nĩ gwĩka ũrĩa wathĩtwo wĩkage. Wa kerĩ, gũkorwo wĩharĩirie atĩ mwathani angĩruta watho ũngĩ kana komandi ĩngĩ wĩ hau na nĩ wetereire na nĩ wĩharĩirie. Atĩ mwathani angĩgwatha wĩke ũndũ ũmũthĩ, ndũngiuga mwathani ndikwĩharĩirie ngeka rũciũ, ũgwĩka hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ? Wa gatatũ nĩ tondũ Ngai ũcio mũkwĩri wĩke nĩ akũhete ũhoti wa gwĩka. Amen. Koguo nĩ gwĩka maũndũ marĩa Ngai arakwĩra wĩke na kwaga gwĩka ũndũ nginya rĩrĩa ũrĩheo watho wa gwĩka. Tondũ kĩrĩa kĩanatũrigithia kana kĩanatũrehera thĩna nĩ mũndũ kwaga gweterera ũrĩa arerwo nĩ mwathani eke. Ũgakoragwo thire mbere ya Ngai, wagĩthiĩ mbere ya Ngai ũgakora atĩrĩrĩ kũhĩtanire na ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ nowe wĩkire ũguo. Ririkanai mũndũ ũgwĩtwo Thamweli. Thamweli rĩrĩa athurire Saũlũ na Saũlũ agĩũka agĩikara akĩrwo macemanie na Galigaro na mũndũ ũgwĩtwo Samueli, na akĩrwo amweterere. Thamweli agĩikara, Saũlũ akĩigua atĩrĩrĩ Samueli nĩ aikarire mũno, agĩcoka akĩona andũ nĩ mambĩrĩria kũũra, akĩona thũ ta ikũmũkora, agĩĩtĩkĩria roho wa guoya ogirie aigue Ngai kana eterere komandi ĩrĩa ĩngĩ ekũheo nĩ Ngai. Ngai ndamwĩrĩte arute igongona. Rĩu rĩ kabona angĩgĩikaria hau enda gũkua kwĩre ho akao igongona rĩtirĩ rĩrarutwo. No ndagĩka ĩrĩa oire ngĩo ciake na agĩcina igongona ũrĩa ataguo nĩ gũkorwo agĩka noguo akuire. Noguo mũndũ gwĩtwo Samueli akinyire. Atĩ korwo nĩ etereire ndagĩka mathaa mangĩ merĩ ndangĩehirie Ngai. Korwo nĩ etereire mũthenya ũcio ũmwe ndangĩehirie Ngai. No rĩu ateng'erire mbere ya Ngai, no nĩguo tũrakanio. Tũrerwo atĩrĩrĩ tweterere ihinda rĩa Ngai. Na kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gweterera ihinda rĩa Ngai. Thĩna wa gweterera nĩ kĩ? Thĩna wa gweterera Ngai nĩ kũremwo nĩ kwĩhoka ihinda rĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũreterera
no igwaga rege no hatireirio muno ni uhihinyirwo muno maundu mara marenda gwikwo ni marihinyirwo nginya ukona ta maracererwo wona ta maracererwo ugakĩambĩrĩria gwetha njĩra cia gwĩteithia kana koiga niwe nĩ ngũtiganĩria ndeto cia Ngai ũyũ akiugire nĩ agoka kaya agoka rĩ nĩ ngũtiganĩria ndeto cia Ngai ũyũ kana ũgeciria ndĩgacĩra ingĩgerera ndĩkie na ihenya njĩke na ihenya ũguo kũrenda gwĩkwo koguo ũhoro wa gweterera Ngai witũ arotũteithia haleluya gweterera nĩ gũgũtũma tũkenie Ngai gweterera nĩ gũgũtũtigithũkania na kwĩhia Ngai na rĩu ũrĩa tũngĩthoma ũhoro wa Simeoni na Hana nĩ atĩ nĩ mamenyete ũma ũhoro wa Ngai na gweterera atĩ kwĩ ihinda rĩa Ngai rĩrĩa agoka na ihinda rĩu rĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũkarĩgiria rĩkinyanĩre Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa gweterera ihinda rĩna na we ndũĩ ona niĩ ndiũĩ Jesu aciarirwo nĩkĩ hĩndĩ waciarirwo aregete gũka mwaka 100 rĩathirĩte nĩkĩ ihinda rĩrĩa Jesu okire no rĩo rĩagĩrĩire mwathani arogocwo ihinda rĩrĩa Jesu okire no rĩo rĩagĩrĩire Paulo akĩaria akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho no ũthiũ rĩa Galatia no ũthiũ thome Agalatia mũrango wa 4 na mũhari wa 4 Paulo araria akoiga atĩrĩrĩ atĩ naguo rĩrĩa ũiyũru wa ũkinyanĩru wa ihinda ũgakinya reke ndige gwĩciria gĩkũyũ gĩakwa gũtaũrana itekuona ndahota kwaria ũrĩa maandĩko matarauga koguo reke thome tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 4 na kamũhari ka 4 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ hĩndĩ yakinya ĩrĩa njagĩrĩru kũna-rĩ Ngai akĩrekia mũriũ nake agĩciarwo nĩ mũndũ wa nja ona agĩciarwo arĩ wagwathagwo nĩ watho nĩgetha akũre andũ arĩa matũire mathagwo nĩ watho nĩguo tũtuĩke agũtuo ciana ciake mwathani arogocwo atĩ naguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya kwĩna ihinda rĩagĩrĩru na kwĩ ihinda rĩtarĩ rĩagĩrĩru Ngai witũ nĩwe ũĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na ihinda rĩakinya noguo Jesu aciarirwo na agĩciarĩrwo watho-inĩ na harĩ na gĩtũmi gĩa gũciarĩrwo watho-inĩ koguo-rĩ Jesu agĩciarwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya tũtiũĩ mũthenya ũrĩa Jesu aciarirwo ona andũ arĩa maragia aingĩ matiũĩ ona niĩ ndiũĩ tũtiũĩ mũthenya no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Jesu aciarirwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya na Jesu nĩ aroka ndiũĩ rĩrĩa agoka nawe ndũĩ rĩrĩa aroka no ũndũ kũrĩ nĩ aroka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya no twage kũmenya mũthenya no twage kũmenya thaa no nĩ tũĩ Jesu witũ nĩ aroka na rĩũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya mwathani arogocwo rũciũ rwitũ rũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai wanahoya mahoya magatũra na matirĩ macokio wanakaya ukiugaga mahoya matirĩ macokio ona niĩ ndiũĩ magĩte gũcokio nĩkĩ ona marĩa ndanahoya ndiũĩ magaga gũcokio nĩkĩ no ihinda nĩrĩgũkinya rĩrĩa magacokio na rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire maũndũ macio mothe ũhoete ihinda rĩakinyanĩra no magacokio koguo ndũkae kũnoga ana ũikare hau ũhoyage na ndũkae kũnoga nĩ ũndũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya haleluya na tiga gwĩtigĩra ũhoro wa rũciũ tondũ rũciũ rwaku rwĩ guoko-inĩ kwa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga twĩtigĩre tũrĩa tũtiĩ rũciũ ũrĩa gũkahana ũkageria kuga reke njethe cia ũtukũ mũru rũciũ rwaku rũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai haleluya na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka ũgũkore we Ngai atetĩkĩrĩtie tondũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwathani arogocwo haleluya wĩtĩkio tũrendwo twĩtĩkie atĩrĩrĩ tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai hamwe na ithuĩ ihinda rĩakinyanĩra no arĩũka na nĩ arĩka ũrĩa arenda gwĩka kamũhari ga 31 na 32 atĩ naguo he gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa Ngai ekaga ihinda rĩu harĩ na gĩtũmi
kia Jesu guciarwo hindi waciarirwo na nigetha riri Ana na mundu gwitwo Simeoni maikare kou maharĩrĩrie guka kwa mwathani Jesu nĩ tondũ ona andũ angĩ Isiraeli rĩ onako nĩ merĩtwo rĩ matigana kũmweterera na nĩguo kũrĩkorwo kũhana thĩ ĩno Jesu nĩ aroka ti andũ aingĩ memwetereire ona ti andũ aingĩ marĩmenya rĩrĩa okire mwathani arotũteithia ũndũ wa kana nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ mũbango waku na niĩ Ngai nĩ awĩigĩte mũbango-inĩ wake mũbango wa Ngai nĩ agwĩcirĩtie we na niĩ nĩ anjĩcirĩtie Simoni mũbango wa Ngai warĩ agoka eyonere mwathani Jesu na amwamũkĩre na amũdedi kana amũrathime tarora wone Simoni akaigwo nĩ tondũ kĩ arĩ ndungata ya Ngai mũndũ mũtheru nĩguo tũiguire koguo rĩ Ngai roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake na nĩkĩo gĩatũmire ageterera ihinda rĩrĩ rĩothe nake Ana rĩ arĩ wa gwĩka atĩa wa kũhoya maũndũ maya matigatindimare ona kũnyitĩrĩra Simeoni ta mũthĩnjĩri Ngai Ana atũraga kũu athaithanagĩrĩra nĩgetha maũndũ maya magakinyanĩra Ngai akamũruta gũtindĩrĩra Ngai akamũruta gũkirĩrĩria Ngai akamũruta ũrĩa agacokia ngatho agĩtũra kũu mĩaka ĩyo yothe nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ũkamũkĩra Jesu haleluya arĩ na arĩ ithe witũ rĩrĩa tũrathi tũkũrĩte rĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthi tũgĩkũraga kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkamenya kũgwatĩria na tũkamenya gwĩka maũndũ ta marĩa mangĩkenia mwathani ũndũ wa gatano nĩ ũyũ atĩ Ngai akoragwo akĩruta wĩra ona hĩndĩ ĩyo ithuĩ twetereire ithuĩ tuonaga Ngai ta atararuta wĩra no Ngai ndakoragwo aikarĩte tũhũ nĩ akoragwo akĩruta wĩra na no atwĩtĩkie hau nĩyo wĩtĩkio ũrokĩra no atwĩtĩkie atĩ Ngai nĩ araruta wĩra message ya Christmas nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko na kwa gwĩ kĩndũ kĩgĩgwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkanagio December yakinya nĩ atĩ hena mwĩhoko andũ mahinda maya nĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko magaigua kĩroho matukanĩirwo ũkona andũ ona nĩ mena guoya mũno mataramenya ũrĩa megwĩka thĩna ĩgatuĩka thĩna mogwati maingĩ mũno ĩgatuĩka thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ rũmena ona ta ithuĩ twĩ kwa Amerika nĩ tũĩ thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ andũ akorobi na andũ arũi andũ moraganaga tũhũ maũndũ matarĩ na gĩtũmi andũ mahĩtanagĩria maũndũ gũtarĩ andũ makeigua kũrwo nĩ hinya ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakinya kĩũndũ-inĩ ũkona atĩ ndũrĩ na hinya ona nini wa gwĩteithia nĩ ũrona ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo no ndũrĩ na ũndũ ũngĩhota gwĩka hau nĩho andũ makinyĩte no Bibilia rĩrĩa magĩte mwĩhoko ĩroiga atĩrĩrĩ tuoria kana kwĩna mwĩhoko Bibilia ĩroiga kwĩna mwĩhoko kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro mwathani arogocwo kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũcenjia ngoro cia andũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũcenjia matũũra maitũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũcenjia andũ mabũrũri maitũ no nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu no kĩonekire angĩkorwo ithuĩ nĩ tũkwĩrekereria harĩ mwathani angĩkorwo nĩ tũgwĩtonyia he mwathani arogocwo ihinda rĩrĩ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ kana nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu mũthamaki ona kana arĩa mathanaga ona kana arĩa ngombo kwĩna thĩna ũyũ ũmwe nĩ atĩ gũtirĩ na mwĩhoko na mwĩhoko ũkuoneka tu angĩkorwo andũ a Ngai nĩ megwĩtĩkĩra kwĩneana he mwathani angĩkorwo andũ a Ngai nĩ mekwĩrekereria na ithuĩ arĩa tũhonokete arĩa twendete mwathani hena mwĩhoko ona thutha wa gĩkuũ hena mwĩhoko ona thutha wa kaburi mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa gũciarwo kwa mwathani Jesu hena mwĩhoko ona thutha wa gũkua nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwathani Jesu na kũriũka gwake hena mwĩhoko nĩ tondũ nĩ tũhingũrĩirwo mũrango nĩ ũndũ wa gũciarwo na gũkua na kũriũka kwa mwathani Jesu tũkahingũrĩrwo mũrango mbere itũ wa gũgatonya matu mwathani agocwo wĩtĩkio witũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũthiĩte igũrũ rĩa mathĩna marĩa twĩ namo
wamenya kiri mwihoko uria winaguo wamenya kuri orathie wamenya wewe u mathina maku ukamonaga me manyinyi muno gukira kirigiriro kiria winakio mwathani arogocwo witikio witu yuka kurikia ndenda mumenye ati witikio witu nduigireirwo iguru ria maundu maria me thino witikio hope kana kirigiriro gitu gitigiriro iguru ria maundu ma thino ni tondu kingigiriro iguru ria maundu ma thino ni giathira kirigiriro gitu gitigirito iguru ria mundu ni undu mundu ucio angiehera wihokeku waku ni kirigiriro giaku ni giathira we kirigiriro gitu kigitwo iguru ria mwathani Jesu uria wokire agiciarwo agikua na akiriuka na gutura tene na tene kiu nikio kirigiriro gitu mundu wetwa Billy Graham message ira hunjirie ya muico oigire atiriri ati kirigire ati Jesu Kristo niwe mwihoko wa andu a Amerika akiuga Jesu Kristo niwe mwihoko waku we na ni umothe twoka gukwira mwihoko ti maundu maria mothe me muhuro wa riua mwihoko ti anene kana ni megukega mwihoko ti ati ni gukuoneka ndawa ya corona no mwihoko witu ithue ni thiini wa Kristo Jesu na ne mwihoko witu guthie nginya kuma riu ona nginya kaburi-ini mwathani arogocwo riu ukiria Christmas ari undu mwe kwenda guguthaitha ati ugika maria ureka ukamenyaga gitumi kia ihinda riri ni mwihoko uria twareheirwo ni mwathani Jesu na mwihoko kuoneka ni undu wa we guikara wega thiini wa Ngai witu aromuteithia Ngai witu aromurathima Ngai aratuma mugie na mwihoko Ngai aratuma muture mukinyanire o nginya riria Jesu aricoka no ndu mwe gwenda kumwira ni ati mwihoko onere turathie igare kwina corona twerwo atiriri ni ibuku ria Isaia riugaga atiriri ati Jesu ni Emmanuel kana ni ibuku ria Johana riugaga imwe ati Jesu ni Emmanuel na Emmanuel ni kuga atia ni Ngai hamwe na ithuĩ koguo ithuĩ Ngai hamwe na ithuĩ kugia na corona uko utari na corona Ngai hamwe na ithuĩ tuthie kuria guothe turathie Ngai hamwe na ithuĩ na koguo korwo Ngai hamwe nawe ri niki ungigitigira mwathani arogocwo ungitigira ki taru hindi ria kuroira mbura nene ri ona ya kuracinũaga ri mundu wothe wari nyumba ndari na guoya ona nduretigira we no kuona ureonera kuria mucenjeruruko wa snow no we nduracinũirwo no nduri na thina noguo niguo Ngai arenda tuikare tuhithitwo thiini wake ati ne kuona turionaga na tukaigua na kuria nja maundu makirituha no ithuĩ twina gikeno na twina thayo tarakinyirika thayo tarakinyirika yeti maundu matiriho maguka guguthungwe tutirerwo ati ni tukurutwo thino no turerwo thiini wa maundu macio Jesu arikoragwo hamwe na ithuĩ na koguo ni aritugitagira uruothe uria urarehwo ni ngoma ati ithuĩ turihanaga ta turigicĩirio twethengi turi othe tutangigirio kene mwathani arogocwo wakuo kana guturwo tugakena ni undu wa mwathani no ririkane no Ngai ungikuhotithia guo na ikio turenda tukorwo ho wa Ngai ari iguru ritu kaituhoe baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho na twakurathima ni twakunenehia we mwithokeku na wa gutura tene na tene ni twagutia we Ngai gutari no ngi uhana tawe Ngai witu kiugo giaku kiigana tawe mwathani ni ndakuhoya ihinda-ini riri ututeithie ona kumenya gitumi kia ihinda riri Ngai wakwa na miaka iri ingi yothe riukaga mwathani ati Jehova Ngai witu ithuĩ thayo witu uria urehete mwathani kuririkana Christmas itu ndigathira mweri 25 itu ni guthie beyond mweri 25 itu ni guthie kinya mwaka uyu ungi ni gukinya nginya tene na tene o nginya mwathani Jesu ricoka na wacoka waguuranirio baba ni turiturania nawe twagucokeria ngatho na twakurathima ni ndarathima andu aku thiini wa ritwa ria Jesu aria magikorwo mari gatagati-ini gaitu arwaru aria magikorwo makiigua uru ni twamaneana guoko-ini gwaku aria matumanite tumahoere guoko gwaku kurwo mahutia mwathani muthenya wa mothe mahutie Ngai mariria muthamaki na mwaririo waku guoko gwaku kuria kuri hinya na gutari kwanju
umarahure no cio kumakura mwathani ni twacokia ngatho na twakurathima ni ndakunĩkĩria andũ aku na thakame ona Christmas ĩno ĩkĩrĩ ona ĩgĩthira nĩ ndamakunĩkĩria na thakame ona ndoito iria me mũciĩ nĩ twamaneana baba nacio ngoma iria ciũkaga na Christmas iria ciũkaga kũnina andũ na mĩtino nĩcio ndaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngoma iria ciũkaga andũ aitũ makanyua njohi nginya makerigwo na makaya gũkũragwo nĩcio ndaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nacio ndaimono iria ciũkaga na andũ kũmenana atĩ ndinagũrĩrwo Christmas nĩcio ndaruma na ndakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngoma cia depression nĩcio ndaruma nĩcio ndakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndoiga andũ a Ngai nĩmekuona mwaka mwerũ mena thayũ baba ndoiga andũ a Ngai nĩmekuona mwaka mwerũ mena kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho amen hallelujah na rĩu wega na mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen amen Ngai amũrathime